Kaunti-inĩ ya Nyandarua muthenya uyu kũngũĩrwo na njĩra ya mũingĩ na atongoria kũbanda mĩtĩ ndemu-inĩ ya Kwangara Kathanjĩ. Thirikari ya kaunti ĩno ĩrauga ĩkũgacĩrithia na gũtigĩrĩra ihumo cia maĩ vamwe na ndemu iria cienjetwo hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ nĩ ciagitĩrwo nĩguo mũingĩ wa kaunti ĩno ũgunĩke na maĩ. Nĩ mũthenya wa kũririkania atĩ handũ harĩa hothe tuonagĩra maĩ nĩ ha bata mũno, na he bata andũ magakorwo makĩhamenyerera, na nĩkĩo tũrahanda mĩtĩ nĩgetha tĩri ũtige kũrĩra na tukageria kwĩra andũ matige gũka kũrĩma hakuhĩ na damu ici. Aikari ma gĩcigo gĩkĩ maugĩte demu ici nĩ ibatiĩ gũthondekwo wega nĩguo gũteithĩrĩria kũiga maĩ makĩria hĩndĩ ya riũa inene. Maĩ maya nĩ matũteithĩtie na njĩra nene mũno nĩ tondũ kuma rĩrĩa kwagĩire riũa kuma 84 tũtũraga tũtahaga maĩ demu ĩno na nĩ tũteithĩtie mũno. Ũguo nĩ tũrahoya thirikari ũrĩa ĩngĩgĩa na bata wa demu ĩno ĩmĩtĩkĩre kĩa na nĩgetha ũteithio witũ wa itũra rĩrĩ rĩa wodi ĩno ya itũ ya Gathanjĩ tuonage kĩndũ tũrĩrũgamagia gũkũ gwitũ. We know that it is serving a very important ecosystem because it joins Wasonyiro na mpaka inaenda kule Isiolo. Rĩrĩa gwakorwo na wagi wa maĩ mĩciĩ-inĩ ona kana itũra-inĩ, maita maingĩ ĩkoragwo kĩonereria kĩa atĩ no gũkorwo na ũhotekeku wa itũra rĩu kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, nĩamu o ta ũrĩa kwĩragwo maĩ nĩ ũtũro nĩmo mevokagwo ũkũria-inĩ na mũingĩ ũkerabĩra vuthi wa irio. Ũrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra maĩ thĩ yothe, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũmenya bata wamo, nĩamu thengia na kũbũthĩka nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ nĩ mateithagĩrĩria mũndũ kwĩyeberania na mĩrimũ ta ya mathiga ma mbigo marĩa meyũmbaga mwĩrĩ-inĩ o nĩ ũndũ wa mũndũ kwaga kũnyua maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.